Barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a itũũra-inĩ rĩa Mũtoho, mũkawa-inĩ ũyũ wa Green Park, nĩho gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩkĩkĩire mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ekinaĩ marekũĩrwo nĩ atano, ũmwe wao arĩ mũtumia, nĩo mahithũkĩire mũkawa ũyũ methaĩte na mabanga na gũtemanga mũrangĩri ũmwe, nake mũruti ũngĩ wa wĩra akiuma gwĩtĩka mbu ya mũrunawe atũngio ngero ta icio. Na maingĩra na marĩkia kũingĩra nĩ mahotire kũraga watchman, na mũruti ũmwe wa wĩra akiuma gũthiĩ bata onake nĩ akorereirwo na ahũrwo banga wa mũtwe. Na nĩ tũnyitire riboti ĩyo na twanyitanĩra twakinya ona rua na tuoya ũcio ũmwe gũthirwo mũtwe na twamũthũkia thibitarĩ ya Keno, no tũgĩkinya atangathwo nĩ akua. And from what we're identifying is that they are not known to the teams that are here. The club has been in operation for quite some times. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a magĩteithania na maabitha kuma rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia ikuũ gũkũ bũrũri-inĩ marageria kũrigicũra ndeto kĩriga ciĩgiĩ atabania ngero ĩno na muoroto wao kuona gũtirĩ kĩndũ maraiyire. Thĩinĩ wa Green Park mũkawa wĩ mbere itũ hatirĩ kĩndũ kĩirwo na kĩ kuo nĩ kuonania intention yao ndĩramenyekana, no tondũ twĩna timu ĩno nĩ ĩkũhota gũchunguza na nĩ ĩgũtwĩra na kahinda gatarĩ kũraihu ona andũ aya nĩ mekũnyitĩkana na matwarwo igoti-inĩ. The crime scene personnel, the imaging, they are still here to try and find out what probably may have happened. We don't have the motive so far, but investigations have started. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a Mũtoho na matũũra marĩa marigicĩirie na kĩmako gũkũ magĩcakaya nĩ ũhagũku wa ũgitĩri barabara-inĩ ĩno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari matũhe security njega, nĩ gũkorwo ona tũgĩthiĩ handũ nĩ tũretigĩra nĩ ũndũ wa kũragwo nĩ andũ kana gũkorwo mũndũ ena guoya nĩ ũndũ wa gũthiĩ handũ nĩ ũrĩa kũhuana. Nĩ tũrenda security itũũra rĩrĩ. Andũ nĩ marahũrangwo ũguo mũno, nginya haha hena mũndũ ũngĩ ahũrĩtwo. Tũrahoya mũno borithi icio tũteithĩrĩrie mũno. Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ maikia ĩkwĩrwo aya ngono na makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, mũingĩ wa gũkũ ũrenda ũgitĩri ũgacĩrithio na ihenya. Ona tũngĩhotithio borithi tondũ ciĩ haha rĩ, tũgitagitĩrwo ũguo mũthenya o kahora tondũ andũ nĩ maramaka o. Hadi hapa Mutoho tunaweza omba patrol ikuwe inafanyika usiku, na kama ni askari hawako huku wa kutosha waongezewe, manake sahii tunahitaji security huku. Hata ukiwa umetoka mbali kuja huku biashara, unaona sasa utarudi nyumbani hata bila kitu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũtoho, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.